Muthenya wa ira timu kuma wodi cia Kinangofu ya Rugongo, Gathanji, Geta, Magumu na Shamata nicio cirathimanaga hinya iharo-ini citiganite. Oriri nacio timu kuma wodi cia Gathanji, Leshau, Pondo, Gathara na Wanjohi ciathakire muthenya wa Jumamothi. Ni semi-finals na finals umuthi na twina matanya ma gukorwo tukihota finals cia tutahota semi-finals tuthaka na timu ya Badea. Riu turorete guthaka finals iria twetereire in the ward ya North Kinangofu kuma ha nigetha tuthie na mbere sa counties riu nigetha tucoke tugikombe kiria kinene kuria finals kuria. Okay, mbĩtĩka-inĩ cia muthenya wa Jumamothi timu ya Boyman Rangers yahũrire timu ya Mugaheo FC bao 3-1, timu ya Ivory FC ikihũra Shauri bao 3-1, timu ya Fosa Ascori ikihũra Gathara FC bao 2-1, nayo Wanjohi FC ikihũra Kiambogo FC bao 1-0. Nĩ kĩhĩtahĩtano gĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria macambĩki aingĩ a mũbira wa magũrũ matũũra-inĩ arĩa maugĩte mbeũ njĩthĩ marĩ na ihinda rĩega rĩa gũkũria taranda ciao. Othe mokĩte kwĩrorera mũbira na arĩa marathaka rĩngĩ aingĩ ao mangĩkorwo maũndũ-inĩ marĩa matarĩ ma kũmateithia, na kwoguo no nyende gũcokia ngatho kũrĩ gavana nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũyũ tondũ nĩ ũnyitĩrĩire mbeũ njĩthĩ na njĩra ya igũrũ. O timu ĩrĩ na mwĩhoko wa gũgakinya finals cia mbĩtĩka icio iria ahotani magatugwo na mbeca baribari mũthĩ wa kũrũga mwaka mweri 31 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Turamenya mbeũ njĩthĩ nĩ koragwo ũgwati-inĩ mũnene mũno thĩinĩ wa crime, drug abuse na maũndũ marĩa matakĩbatiĩ, na ũguo nĩkĩo tũmahete activities ici iria ikorani kuma rĩu nginya December. Kĩrĩa turauga nĩ vuka mwaka na vijana, ibadilisha vuka mwaka na vijana, nigetha maikare thĩ na gavana witũ mahote kũmũhe mathĩna marĩa maragerera na nigetha tuone ũrĩa tũgũteithia thĩinĩ wa Nyandarua. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.